Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩ ndoka o rĩngĩ na program ya kunda tũmaĩ ĩrĩa ngũkundagia nayo tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai, na ngwĩraga program ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ Thĩka, itũũra rĩgwĩtwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Kiumia gĩkĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa atĩ kana Mwathani no akorwo thĩinĩ wa moritũ, kana Ngai no etĩkĩrie mũndũ agerere moritũ. Ngai rĩ, na nĩ njũĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mũno maneyũria hĩndĩ ĩrĩa manakorwo me hatĩka-inĩ, manakorwo me maruo-inĩ, na ona ndagĩka ĩno nĩ njũĩ no harĩ mũndũ ũmwe kana erĩ ndĩrarĩria. Andũ maritũhĩirwo mũno nĩ ũtũũro, andũ mahatĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ, andũ mahinyĩrĩirio mũno nĩ ngoma, na nginya he handũ rĩu mũndũ akinyaga kana ũkinyĩte ũkona Ngai ta atarĩ ho, Ngai ta atarĩ hamwe nawe, Ngai ta akwehereire, Ngai ta agũtiganĩirie. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, kĩrĩa ndaneyũria ona niĩ, na kĩrĩa njũĩ andũ aingĩ mũno maneyũria, Ngai no akorwo ho ngĩgerera thĩna? Ngai no akorwo kĩhuhũkanio-inĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ngĩhurutanio nĩ kĩhuhũkanio? Ngai no akorwo ho magerio-inĩ? Ũguo nĩ kuga atĩ ngorwo ndĩragerera magerio maritũ, ngorwo ndĩragerera maruo maingĩ, Ngai no akorwo ho ruo-inĩ rũu. Ngai no akorwo ho magerio-inĩ macio. Ngai no akorwo ho hatĩka-inĩ ĩyo. Ngai no akorwo ho mũrimũ-inĩ ũcio ũrwarĩte. Ngai no akorwo ho mathirĩ-inĩ marĩa wĩ namo na wĩ mũhonoku, na nĩguo ũhoyaga Ngai, na nĩguo ũmwĩtaga, na nĩguo ũthiomaga. Ngai no akorwo ho ũgĩtahwo. Ngai no akorwo ho ũkĩrara ũtarĩte. Ngai no akorwo ho ciana ciaku ingĩingatwo cukuru na wĩ mũhonoku na wĩ mũndũ wa Ngai. Ngai no akorwo ho ngĩcambio niĩ nĩ andũ. Ngai no akorwo ho tondũ kwĩyo tũkũria atĩrĩrĩ, agire kũnjarĩrĩria nĩkĩ na nĩguo niĩ ndoiga ndĩmwaragĩrĩria Ngai ũcio. Ngai no akorwo ho rĩrĩa moritũ matũhatĩrĩirie, rĩrĩa moritũ matũhatĩkĩte, Ngai no akorwo ho. Anja yakwa nguga ĩĩ, Ngai no akorwo ho, na Ngai nĩ akoragwo ho ona rĩrĩa wĩ mũhinyĩrĩrie mũno, ona rĩrĩa ũhũrĩtwo mbara wega, Ngai akoragwo oho, tondũ Ngai nĩ akoragwo ho thĩinĩ wa ihuhũkanio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko inya, Mariko inya, wambĩrĩrie gĩcunjĩ kĩa 35, nĩ ũgũthoma rũgano rwa hĩndĩ Jesu marĩ na arutwo ake, na kĩrĩkanĩro kĩroiga makiuma harĩa marĩ makĩingĩra merikabu nĩgetha mathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũguo Jesu na arutwo ake makĩingĩra meri me hamwe. No maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Jesu athire handũ gakona-inĩ, akĩoya kamuto-ĩ, agĩthiĩ handũ gakona-inĩ ka meri na akĩhurahurũka kana na agĩkoma. No maandĩko marauga atĩa? Meri yathiathia-rĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno, nginya gũgĩkinya handũ namo makũmbĩ ma maĩ makĩingĩha na magĩũka na ũru mũingĩ mũno, na gũgĩkinya handũ maĩ makĩingĩra merikabu-inĩ thĩinĩ. Arutwo magakaya, no Jesu arĩ o merikabu-inĩ ĩyo thĩinĩ, no kĩhuhũkanio gĩtiraga gũka tondũ Jesu eho. Makũmbĩ ma maĩ matiraga kũingĩra merikabu-inĩ tondũ Jesu eho. Matiagire gũkuhĩrĩria kũrikanio maĩ-inĩ atĩ tondũ Jesu eho. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ihuhũkanio cia mũtũrĩre no ciũke ona Jesu e thĩinĩ. Moritũ no matũkore ona Jesu e thĩinĩ. Magerio no matũkore ona Jesu eho, ona Jesu e thĩinĩ, o tũkĩhunjagia, o tũkĩrutaga ũira. Magerio no matũkore, magerio no matũkore. Kĩrĩkanĩro kiugaga nginya rĩu nĩ amwe ao mathire kũmwĩta makĩmũria, ndũramaka tũngĩkua? Bwana asifiwe sana. I just wish ũguo nĩguo tũbehavaga rĩrĩa moritũ maingĩha. Twathiĩ tũgakora mothe tũkamũria, Ngai ndũramaka ngĩcambio? Ndũramaka Ngai ngĩhingĩrwo nyũmba? Mwathani ndũramaka? Ndũramaka ngĩtahwo Ngai? Ndũramaka Mwathani ngĩcinũrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa mathirĩ ndemetwo nĩ kũrĩha? Ũguo nĩguo arutwo mathire makĩmũria, ndũramaka tũngĩkua? Na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa ciugo iria Mwathani araria haha verse 40, arĩkia kũmacokeria na arĩkia kũhoreria kĩhuhũkanio. Ehe, maandĩko makauga agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Aha, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩ mũkore nĩ magerio rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũhinyĩrĩrie rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũhatĩke rĩ, nĩ ta ũtagĩrĩirwo nĩ kũmaka kana ndwagĩrĩirwo nĩ kũmaka, tondũ Jesu aramoria mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Ũguo nĩ kuga he ũndũ arenda kũmaruta, he ũndũ arenda kũmera, nĩkĩo aramoria mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩtigĩra o mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ iramũigua? Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ kiumia gĩkĩ ngwenda ngũrute ũhoro wa atĩ ihuhũkanio no ciũke ona Ngai eho kana ona Mwathani e thĩinĩ waku, ona ũrĩ mũhonoku, ona ũrĩ ũmwĩtĩkia, ona ũrĩ mũhunjia, ona ũkĩrutaga wĩira wĩna hinya mũno andũ makahonoka, ona ũgĩthiomaga na thiomi cia andũ na cia araika, kĩhuhũkanio no gĩũke, magerio no moke, na mbara no ciũke. No rĩu ngwenda gũkorwo ngĩkũruta maũndũ marĩa matũmaga Ngai etĩkĩrie magerio moke ona e thĩinĩ. Na wa mbere twawona maandĩko-inĩ maya, tondũ Jesu aramera atĩrĩrĩ, nginya rĩu mũtirĩ mũretĩkia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Maũndũ mangĩ Ngai etĩkagĩria moke ũtũũro-inĩ, kana moke kĩhonoko-inĩ, kana moke mĩtũũrĩre-inĩ itũ, matũgerie na matũgie na matũthumbũre, nĩgetha tũtuĩke etĩkia, kana nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio, kana nĩgetha wĩtĩkio witũ ũgĩe na hinya. Ngai arogocwo, nĩgetha tũgĩe na hinya wĩtĩkio-inĩ. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 17 34, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku rĩ, ndũire ndĩithagia mbũri ehe cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ yoka ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru, ehe, ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgũtha, ngakaruta kanua kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Ũyũ rĩ, nĩ mũndũ wathiĩ na kwĩihũria, akiuga nĩ ekwenda kũraga Goliathũ. Andũ arĩa angĩ makamũrora makarigwo, kamwana gaka kaĩ kagũrũkĩte, ĩ kamwana gaka kaĩ kahũthagĩra ndawa, ĩ kamwana gaka kaĩ kahana atĩa, ĩ kamũndũ gaka kaĩ kanyuĩte kĩ? No mũndũ ũgwĩtwo Daudi ena maũndũ marĩa areyũmia namo. Ũrĩa ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna matũmaga mũndũ agĩe na hinya mũnene mũno wĩtĩkio-inĩ. Daudi nĩ mathĩna agereire maingĩ ma erũru-inĩ akĩrĩithia, na nĩkĩo gĩatũmĩte Ngai amũtũme rũru-inĩ akarĩithie, kana amwambĩrĩrie kũu rũru-inĩ akarĩithie, tondũ rĩrĩa twĩ werũ-inĩ, tondũ kũu rũru-inĩ nĩ werũ-inĩ ũrĩa we wanakorwo, tũkoragwo twĩ gĩthomo-inĩ kana tũkoragwo twĩ cukuru ya Ngai. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magerio magũkora rĩ, hĩndĩ ĩrĩa moritũ magũkora rĩ, ũkoragwo wĩ cukuru-inĩ ya Ngai, ũkoragwo wĩ kĩrathi-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũndũ he ũndũ Ngai akoragwo akĩenda gũkũruta kana gũgũtua kana gũtũma ũhane. Mũndũ ũgwĩtwo David arĩ mũndũ warĩ na faith nene mũno, atĩ we ndarĩ kĩndũ kĩngĩmũhota nĩ ũndũ wa experience ya ũrĩa anakorwo nĩ mĩrũthi akamĩũraga, ya ũrĩa anakorwo nĩ nduba igoka kũrũgĩrĩra mbũri mĩrĩe, agatunyũkithia gabũri kana kagondu maitho-inĩ ma mũrũthi kana ma nduba na gakahonoka. Wĩtĩkio ũcio rĩ, nĩguo ũratũma auge niĩ no hũrane na Goliathũ, niĩ no hote Goliathũ. Ngwenda ngwĩre ũũ mũndũ wa Ngai, angĩkorwo wĩ mũkristiano ũtoĩ magerio, angĩkorwo wĩ mũkristiano ũtoĩ moritũ, angĩkorwo wĩ mũkristiano ũtoĩ kũgerera mĩkuru-inĩ ya thĩna na mĩkuru-inĩ ya nduma, no ũkorwo wĩ a useless Christian, tondũ ndũrĩ wĩtĩkio wĩ naguo, ndũrĩ hinya wĩ naguo, ndũrĩ ũmenyo wĩ naguo, ndũrĩ ũkristiano wĩ naguo. Ũguo rĩrĩa magerio moka tigaga kũnegena, mokaga mekĩre wĩtĩkio waku hinya. Rĩrĩa moritũ moka tigaga kũnegena, mokaga nĩgetha matũme wĩhande, mokaga nĩgetha matũme ũtuĩke mũndũ wĩna hinya, mokaga nĩgetha makũharĩrĩrie igerio rĩngĩ inenanene rĩgoka kana rĩ mbere yaku, na ũkarĩhotana angĩkorwo nĩ hagakorwo na ũndũ ũmwe tu wahotanire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mbara-inĩ ĩngĩ ihinda rĩngĩ o ta rĩu. Ngwenda nyambe ngũkinyie hau, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ njũke tũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ twaigua atĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga Ngai etĩkĩrie magerio kana moritũ magũkore, nĩgetha ũgĩe na hinya wĩtĩkio-inĩ, wĩtĩkio waku ũgĩe na hinya, na ũgĩe mũndũ wĩna mũthingi mũrũmu thĩinĩ wa wĩtĩkio. Arutwo aya nĩ metĩkirie Ngai rĩu kĩa biũ. Nĩ metĩkirie Jesu kĩa biũ rĩrĩa monire atĩ areka ũguo rũhuho rũkamwathĩkĩra, areka ũguo ihuhũkanio ikamwathĩkĩra. We ũtangĩkorwo kĩhuhũkanio-inĩ rĩ, ũhoe Ngai oke akĩrũgamie rĩ, ũngĩtĩkia atĩa atĩ nĩma Ngai nĩ ahoreragia ihuhũkanio? Bwana asifiwe sana. Kegũkinyia hau, rekei tũhoe. Ngai mwega mũtugi na mũigua tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ngũgũcokeria ngatho nĩ mweke ũyũ na ihinda rĩrĩ wahe kwaranĩria kiugo gĩaku na endwa aya manũmagĩrĩra, manjĩndoragĩra na mathikagĩrĩria. Ndatha kĩrathimo gĩaku ũtũũro-inĩ wao, na ndakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũma wĩtĩkio wao wĩhande na ũgĩe na hinya, na ona rĩrĩa mekora moritũ-inĩ, Mwathani reke makamenyaga atĩ ũrĩ o ho na ũrĩ o thĩinĩ o na hĩndĩ ĩyo, na ũrĩ o hamwe nao na ũrĩ o ngoro-inĩ ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, o na Roho Mũtheru. Amen and amen. God bless you. Ngai akwende na akũrathime, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.